to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria ũraria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Amen. Mwathani witũ agocwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Unjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry Nairobi. Headquarters citũ ikoragwo Nairobi Kabiria. Na nĩ ndoka ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha akahe kĩheo gĩa ũtũũro, agacoka akandua mũgai wa muoyo. O hamwe tu agacoka akahe platform ĩno ya kũhunjĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ wega tu ũmũthĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ njũkaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo, na nĩ ngwĩraga wega itegũkũhitha atĩ maũndũ marĩa tũkwĩraga gũkũ Pacific Waves ti kũndũ kũingĩ ũngĩmaigua. Ĩno nĩyo mĩtambo ĩrĩa Ngai akoragwo arathimĩte na no kũngĩigua kiugo kĩngĩguna ngoro yaku. Koguo Ngai wamwe akũrathime ũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Agalatia, Galatians 5 twanjie mũhari wa 19 nginya wa 21, na nĩ tũkũrathimwo. Na rĩrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moyo o wega namo nĩ maya: ũmaraya na merirĩria mathũku na ũrathoni na kũhoya mĩhianano na kũrogana na ũthũ na kũgitana na ũiru na marakara na ngarari na kwamũkana na morutani mahĩtanu, ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona maũndũ mangĩ ta macio. Na a ũhoro wamo rĩ, ngũmwĩra na ma o ta ũrĩa ndamwĩrire na marĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Rekei tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, ũkawarĩrie ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũkũigue. Tũrũnge kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, tũkanie no tũtare, na nĩgetha tũhote gũikara njĩra-inĩ ciaku, ona rĩu ningĩ tũtuĩke agai o thamaki wa igũrũ. Roha maroho marĩa magiragia kiugo gĩaku gĩtikaiguo, nĩ ndendithia matũ ma andũ arĩa mekũigua kiugo gĩkĩ, ndamaiyũria na Roho Mũtheru, nĩgetha mathiĩ na mbere na kwenda kiugo gĩaku Ngai. Na niĩ ũhũthĩre ta ũrĩa ũngĩenda. Roho Mũtheru wa Ngai ũka nĩgetha ũndungatĩre na niĩ ndungatĩre andũ aku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ: how to overcome the spirit of jealousy. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kwĩgirĩrĩria roho wa wũiru. Mwathani agocwo. Na nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩrĩrĩ, what is a jealousy? Kana wũiru nĩ kĩ? Wũiru rĩ nĩ pain ĩrĩa mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ũngĩ ena kĩndũ kĩrĩa we ũtarĩ. Haleluya. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta roho wa wũiru. Na nĩkĩo ũrona Paũlũ akĩarĩria Agalatia akamera atĩrĩrĩ, atĩ kana nĩ moĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo rĩ, kwĩ maũndũ marĩa wĩkaga ta macio mothe waigua matarĩrĩrio hau, ũhoro wa ũmaraya na merirĩria mathũku. Ũcio nĩ ũhoro wa mwĩrĩ.
urathoni ri ni andu aria matari thoni nginya cia kanua ati no akwire kiundu ini ona no agwetanie ciugo cia ciiga cia mwiri uria na ndari na thoni na no akwire kindu ini ucio niguo urathoni kana andu aria mekiraga tukuo turia twitagwo cumi kana tungi uguo ukonanagia nginya ndiraiguire gukirwo chakula ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Riu ri kuri andu matari thoni ta icio cia kwihumba njaga na kuhoya mihianano ndanakwira horo wa witchcraft andu aria magiraga kindu makaiga nigetha makamitua ngai yao ucio niguo kuhoya mihianano. Tariu kaneo kindu kaiga gwaku ati kindu kiu nikio kirikurangagira ucio ni muhianano. Kana kaneo kindu wige biacara-ini ati riu nigetha iguragwo ku ni kuhoya muhianano. Mwathani witu agoco. Riu ri ningwenda gukwira atiriri kurogana rui andu no maroganaga endu onaga ciana cia andu cia thomire na ni aguruki marogotaga maratathi kana mundu ari mutongu muno no ni athukirio ku akiri kurogwo na ndeke ngure kurogwo gwikuo andu ni maroganaga nginya na irio nginya na cai nginya na nguo. Koguo ni ngwenda gukwira atiriri kurogana kuri okuo na mau ni maundu ma mwiri maria meragwo ni Paulo na uthuria ho na kugitana ni kuri andu ogitani na nginya ndumuririe kindu arenda okeru hau pakite ngari yaku apake hau acokeru aje kubisana nawe andu ni ogitani muno haria wanikite nguo arenda okianike riu mikande riu mutindemu arenda okia mitungi yaku hitukie riu ndie kawa na semania na andu ogitani ni ndana semania nao andu ogitani uru muno na tiega na wiru na marakara na ngarari andu amarakara ni kuri andu arakari nginya arakara oyaga thimu akaguthithia thi na riu ni turi ari uhoro wa kigongona kia marakara kiu ndikwariria muno ni ndiuka gugutariria na ngarari andu akararania riu uramwira ati ngucemanitie na ng'ania tiwe yani nginya aragukarariria undu uria ona no akararie ndwikirite nguo ya black na niyo winayo kuri andu akararania ucuko wiroho na Paulo ni erire Timotheo ndagakararanagirie maundu matari kiguni ni tondu kuri andu meroho wa ngarari na kwamukana na morutani mahitanu ningi gucumikira na kurio maruga maria mainagirwo nyimbo itagiriire ni ngwenda gukinya hau itanengira topic-ini itu yo muthi uhoro wa guthia maruga maria mainagirwo nyimbo itagiriire ndakwira ma tondu thuku ici gutimenyekanaga honoki na hoi ngai na andu athi mungikorwo wi muhonoku ma rora iruga riu wathie nyimbo iria irainirwo ringi ugakora irainirwo nyimbo iria cia nduire cia tene ati na wi kuo nawe ukiruthia na wi muhonoku na ni uri igwa roho akiaria maundu ta macio ri mandiko maraiga atiriri ati maundu ta guthia maruga maria mainagirwo nyimbo itagiriire taru kwi nyimbo ingi uigwa cikiinwo ingi cia tene ingi ona ndungimenya uria irauga ingi ni cia thoni ati na wi muhonoku kana wi pastor kana wi believer na wi gatagati ka andu acio maundu macio ti mega na Paulo ni araiga wega ati andu aria meka maundu ta macio ri matikona thamaki wa Ngai. Haleluya. Riu ri ndikundiru na macio mothe umuthi ngundiru na kigongona kia wiru tondu reke ngwire gutire kindu kiuru thino ta kugio ni roho wa wiru. Mwathani agoco. Roho wa wiru ukoragwo ni ta kuhoya mihianano ni tondu wiru ri ti mwega. Mwathani agoco. Na ni ngwenda gukwira atiriri wiru ukaga riria wona mundu ungi agia kindu kiria we otari ukambatwo ni ngoro to ni agia ngari na we nduri tondu ni agia nguo njega na we nduri ciana ciake ni ciathoma wega na we ndu ciakuona ti thomu na wiru uyu noguo waingirire Penina. Mwathani agoco. Riu ni ngwenda gukwira atiriri ati ithuĩ turi ahonoki he kindu kimwe Ngai arenda twimenyerere ati ni kindu gitagwo roho wa wiru ni tondu andu aria makona wiru matikona thamaki wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngwenda riri wo roho wa wiru wi mehia ni tondu wiru ri ni mehia. Bwana Yesu asifiwe. Na riu koguo ri ni twagirirwo kwimenyerera roho wa wiru. Tareke nguthomere muhari ungi umwe wi thiini ibuku ria thimo 6 muhari wa 34 irauga atiriri ni gukorwo wiru ni wikiraga mundu maruru manene na ndari tha angigwa
muthenya wa kwirihiria kindu gya kuruta nikyo gutire ona kiriko angirora na ndangihorera ona umweke ona umuhe mahaki maingi. Mwathani agoco. Kwi maundu maria wiru urehaga muturire-ini wa mundu. Wa mbere wiru urehaga bitterness. Jikani uri wakora mundu nginya wina wiru ena maruru ni ngwe wakona nayo. Nie nwe ndanacemania na andu mena wiru agakurora uguo githie kanitha agakurora uguo kiratu kiu wikirite ino igitigukinya kanitha ndira ni kunika. Mwathani witu agoco. Agacemania nawe na nguo njega akakuria atiriri Ngai ino nayo rakigurire ku. Wona akuria uguo ona ndukumenya yataruranirio ku ndugukinya nayo njega. Nie ndanacemania na andu a wiru ndaharukia nguo uguo ri oka tu amehutia ri mafungo mothe ma mbere magatuikana. Riu no wambire uthi ucarie mauthi utume na ni roho wa wiru. Nie ndanacemania na andu a wiru ngurite thimu njeru itari ndari muthiniku muno na ni ndahoete Ngai ahe gathimu ngiheo gathimu getagwo Kanokia 12 ndie kana ukaririkane hindi ria ndahirwo thimu yo njeru ni mundu akenetio ni utungata wakwa niguo anyitage ngiriganirwo thimu yo nyumba mundu uria nderire ndehere thimu yo oka nayo amenyitite uguo muthenya uyu ungi ngithie mission kundu yatarurirwo kibeti kirutwo oyo na hatire kindu kingi marutire roho wa wiru. Mwathani agoco. Ndikani uri wacemania na andu maiguaga wiru nginya ni muthuri waku ati tondu ni mwatwarana. Ndikani uri wacemania na andu maiguaga wiru ati tondu ciana ciaku ni thaka no thaka tiwe ukiheanaga. Haleluya. Oi andu a Ngai andu aingi twi haha ri na aria marathikiriria ri ni mohetwo ni kigongona kia wiru. Mwathani agoco. Ukahika mucii kundu mother-in-law akona mwanake ucio wa kuhikia ugwe wira akamenya wega ndungiria indo icio ni tondu wa wiru agaguthiira kwa mundu mugo agagwikira kimurimo gigatura gikugiaga. Haleluya. Ni tondu wa wiru. Bwana Yesu asifiwe. Kana ageka kiundu mugatura murwaga na muthuri ucio na mukiona na mwari ndugu kana agagwika kiundu ciana ciaku ikaharagana ingi ikanywa bangi ingi igatuika refi iondo iria wonaga barabara na ciana igika ingi igatuika itharia ti kwenda kwao. Ni kuri mundu wamonire akingirwo ni roho wa wiru agitwaria kumeka nigetha maharaganie. Mwathani agoco. Ndikani uri wacemania na mundu wa wiru ati tondu wina fame thiini wa utungati ni tondu ni urahunjia kihunjio gikaiguika kana ni urugamitie kanitha ukarugama mundu ucio akamenya uria gwika na uria guthie nginya kwa mundu mugo na uria guguikiria maraho nigetha kanitha waku hurunjuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda gukuria atiri muthikiriria ni uri wacemania na andu a wiru ona thaa ici mekuo na ni ngwenda gukwira atiriri ati muthenya wa umuthi inya ria wothe urugamanite nawe na wiru nigetha ndugathie mbere ucio muhianano ni urang'auka. Bwana Yesu asifiwe. Noe ni kuri andu maiguaga wiru nginya ngari ya mundu igathuke tauma handu. Nie ni ndiria ndagire Ngai aheire akihe ngari na ti kwigana tondu guo niguo kuri. Ndacemanire na andu me muhianano wa wiru na hau niho ndamenyire ati wiru ni riru na wiru ni togo na mundu wi wiru hana mundu mugo ni tondu akurogaga na roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Hindi ria andorire uguo akiona Ngai ndatwaraga haria hindi iyo arorire ngari iyo igikira na ti thuku ni tondu ni ayurire atiriri ati uyu aragereire ku arakinya hau. Mwathani witu agoco. Oi rekei ndimwire andu aingi ni manyariritwo ni roho wa wiru na ni kuri andu ona thaa ici matari matigana nawe na roho wa wiru. No ni ngwenda gukwira Ngai ni andumite thiini wa studio ino njuke ngwire atiriri roho uria wothe ukuhete na wiru katika jina la Yesu roho ucio wothe ni uragwathi na ni urohorwo kuma kwi wiru. Mundu uria wakuonire akigwa wiru nigetha ndukarathimike akihinga njira ciaku ni tondu ni atiriri andu matiga kuthie kwagori andu matiga kugira mithaigari marogaga na roho. Haleluya. Ugacemania na mundu muhoi na ni murogi wa kiroho ugacemania na mundu
na nĩ mũnabii na nĩ mũrogi wa kĩroho ndangĩgeria kũreka ũhĩtũke na akiona to kũhĩtũka ambararagia kĩmũhianano guo kĩu kĩa wũiru gĩkakũhingĩra njĩra. Mwathani agocwo. Wanaita mahiga wake kũu ũrenda gwaka gũkambũrũrũka mũndũ wĩna mũhianano wa wũiru. Mahiga marĩa magatũra harĩa mauragĩrwo nĩ mbura nĩ ndoka gũkuohora. Mwathani agocwo. Wanakorwo ũkĩenda gũthakara o hĩndĩ ĩrĩa ũrambia gũthakara ũgacemania na andũ me mũhianano wa wũiru na arenda kwĩra tu wĩ mũthaka umĩre thundo ingĩ cihana mũthece ũtamenyaga kũrĩa ciauma cia gũgũthũkia ũthũ nĩgetha ndũgaikare mũtũrĩre mwega. Mwathani agocwo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ Ngai nĩ aratuohora kuma kwĩ mũhianano wa wũiru. Ĩno wũiru ti hĩndĩ wambĩrĩria. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũkuona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Kaini na Habili mathire mbere ya Ngai kũruta igongona, hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩa Abeli rĩetĩkĩrĩkire, Kaini mũrũ wa nyina no kũmũraga amũragire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩ wacemania na arĩa nyũkwa na nĩ maiguaga wũiru nĩ ũndũ waku atĩ ona ũkĩĩta mũhunjia nao mendaga gwĩtua nĩ ahunjia. Haleluya. Atĩ ũkĩenda gũtua wĩ mwambararie nao matuaga mambararirio mbere. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na andũ ta acio na nĩ arĩa nyũkwa. Nĩ ũrĩ wacemania na ariũ a thoguo matakenagĩra indo iria wĩ nacio na maikaraga thĩ nginya kũicirĩrĩra. Rĩu tũtingĩmaka mũno tondũ ona Jusufu wũiru wake ũraumĩte kũrĩ ariũ a nyina arĩa maronire ena njata. No reke ngwĩre mũndũ wa Ngai wĩ ũrathikĩrĩria kumagia ũmũthĩ wũiru ndũkũgirio thi kũrĩa Ngai arenda. Bwana Yesu asifiwe. Wũiru ndũkũgirio kinyanĩre ũrĩa Ngai arenda. Ndũcemanie na mũndũ ta Saũlũ. Saũlũ arĩ mũthamaki no Daudi atumia nĩ maina nĩ gũkena atĩ magĩthaka nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga makauga atĩrĩrĩ atĩ Daudi aragĩte andũ atĩ Daudi aragĩte andũ ngiri nyingĩ nake Saũlũ aragĩte andũ makũmi maingĩ. Atĩ Saũlũ akĩrora atumia ũguo akiona arĩa makenetio nĩ Daudi akiuga atĩrĩrĩ na ngoro ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ atigĩtie githĩ to gũkĩndunya ũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ wa wũiru mbara ya Saũlũ na Daudi yambĩrĩirie hau. Ti Daudi weyambararirie ona ti kuonanire na hinya nĩ atumia marorire makiona mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai na makenaga nĩ tondũ nĩ oraga Mũfilisti ũrĩa watũraga mathĩnagia. Bwana Yesu asifiwe. Saũlũ na Daudi mbara yawe ĩkĩambia hau. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrarũgamĩte mbere yaku kĩhuana mũhianano wa wũiru gĩkagirio rathimwo ũmũthĩ nĩ gĩkwehera. Na ngwĩre wega ũthamaki wa Daudi ndwagire kwĩhanda ona Saũlũ akĩmũteng'eragia nĩ kũigua wũiru nĩwe. Atĩ na hĩndĩ ĩngĩ akamwĩta nyũmba gwake atĩ akamwĩra mũinĩre kĩnanda. Hĩndĩ ĩyo akĩmũinĩra kĩnanda Saũlũ akaingĩrwo nĩ roho mũũru akoya itimũ athecithanie Daudi na rũthingo nĩguo amũnine. Atĩ nake Daudi akeheta mũguĩ ũcio ũkaga kũmũkinyĩrĩra. Mwathani agocwo. Nĩ tũhingĩrĩirio mũno nĩ maroho ma wũiru. Nĩ tũhingĩrĩirio mũno nĩ maroho ma wũiru. Nĩ tuohirwo mũno nĩ maroho ma wũiru. Nĩ matũhingĩrĩirie njĩra-inĩ na nĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũhianano wothe wa wũiru ũrũgamanĩte nawe ũmũthĩ nĩ ũragwa na kũrĩa Ngai arenda ũkinye na ũgũkinya to ngoro wĩ hau na nĩ wathomire no kũrĩ andũ maiguire wũiru makĩgiria ũkinyanĩre harĩa Ngai endaga mũhianano ũcio nĩ ũragwa. Tokorwo nĩ wendaga kũhikio nĩ mũndũ warĩ gĩtonga no nĩ kũrĩ mũhianano warũgamire. Mwathani witũ agocwo. Mũhianano ũcio nĩ ũkwehera. Nĩkĩ wendaga gwĩka hakĩarahũka andũ mena wũiru makĩrũgamana nawe? Wendaga kũgũra mũgũnda, wendaga gũthiĩ nja ya bũrũri, wendaga nĩ kũrĩ kũndũ wendaga kuona wĩra andũ magĩkũiguĩra wũiru wĩra ũcio ũkĩhingĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte na maguta ma kũgũithia mũhianano wa wũiru nĩ tondũ nĩ ũragwa. Wetirwo nĩ Ngai ũkĩhe ministry njega andũ arĩa makũrigicĩirie makĩiyũrwo nĩ wũiru. Haleluya.
handu haguthi na mbere ri ukihana ni watindima mihianano yothe ya wiru omothe ni iragwa ni tondu wa hinya wa Ngai uria turaga muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hindi iria mundu ena wiru ni kuri maundu mekikaga thiini wa ngoro yake. Mwathani witu agocwo. Wa mbere wiru ri ikoragwo evil spirit neko disturbaga we neka disturb aria me hakuhi nawe. Mwathani agocwo. Ikoragwo evil spirit. Hindi iria wako na wiru ri you poison your heart. Ngoro yaku ituraga injuru tondu wa mbere ndurenda kuona andu monete maundu mega. Mwathani witu agocwo. Na ni ndakwira wega atiriri mundu wina wiru ri ndakoragwo na maciaro. Hallelujah. Bear with me with experience. Mundu uria wothe ukoragwo na wiru thiini wake onake Ngai amekaga sure ni ahukia maundu make ndakoragwo na maciaro. Hallelujah. Ndakoragwo na riri ona ngikira nguo njega ndatheukaga ona ngikorwo na maundu manene matire riri gwake gutire gikeno tondu Ngai ni arona kiria githiini wa mundu ucio ni muhianano wa wiru. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngwenda twihoere na twire Ngai omothe tutikwenda gukorwo andu amwe wale makoragwo na wiru. Mwathani witu agocwo. Ni ngwenda gukwira maundu matano maria mangiguteithia nigetha ni tondu mundu o wothe eta mundu no aigue wiru. Ona ndi muhunjia uguo no ngorwo ni roho ucio no kiria kiega hindi iria wamenya roho uyu ni uroka no agiriirwo ni kumenya technique cia kurwa na roho uyu. Hallelujah. Technique style cia kurwa na roho uyu nigetha ndukanagukore ni tondu ni roho muru na no ukore mundu o wothe. Bwana Yesu asifiwe. Kindu kia mbere kiria kingituma utorie roho wa wiru amba ufocus na maundu maku mega maria Ngai akuhete. Hallelujah. Nguo ciaku igiri njega tuindo turia wina tuo tunini wambe utukenerere na wone Ngai thiini wa indo icio. Undu wa keri ndukane compare with anybody. Live your own life. Never compare yourself with anybody. Never compare your ministry with anybody. Ndukane igirire ngejini na ng'ania tondu wona mundu ucio ureigirira nake wona bata hanini nawe utigwo thi utaingiwa na hiyo roho. Mwathani agocwo. Live your own life. Akora life yaku igwitikiritie kuria ngima rucini nduri urakinya ha mugate ria na uge Ngai arogocwo. Akora life yaku igwitikiritie kuria matumbu nduri urakinya ha nyama ya matumbu na uge Ngai agocwo. Tigana na aria maragura nyama kilo 5 nawe uragura kanuthu. Tigana na aria maratwara Prado nawe urathi maguru. Tigana na aria marekira nguo cia magarura gatani iria njega nawe wi haria ha mutumba bao 10 igano ni muturire waku na waikara your life gutire mundu wakuhingica na wiru. Mwathani witu agocwo. Undu ucio ngi wiyeheranie na andu aria maragia mauru ma andu. Mwathani agocwo. Tondu ni kuri andu wira wao ni kwaria mauru ma andu kumenereria guthukiriria makona na roho wa kumenereria maundu ma andu. Wiyamuranie na andu tacio tondu ni magaithagiria mundu roho wa wiru. Mwathani witu agocwo. Undu ucio ngiri geria gutuma ndugu na andu mena maundu manene gugukira. Hallelujah. Ni tondu andu acio mena maundu manene gugukira ri mekugucia muturire waku na iguru no aya methiri megukugucia na thi. Hallelujah. Ndugerie gutuma ndugu na andu aria me iguru ma director ma CEO andu aria nene andu aria mena ngware mathomete gugukira andu aria mena githomo kinene andu aria mena irathimo nyingi gukira icio wina cio. Riu wana watuma ndugu na andu tacio ri muhianano wa wiru ndugakunyita. Mwathani witu agocwo. Undu wa muico wirute gucelebrataga irathimo cia andu. Bwana asifiwe. Tondu reke ngwire ni kuri andu monaga warathimwo ona ndangikugeithia ona ndangikwira wi smart ona aratua ndarakuona ona ndangikwira wi murathime ona nginya wina kirathimo ndangigikenerera. Wira wake ni gukihurania ararutire ku ni kuiya kana ngima kaiga tigana nake ona ni ngoma arahoire ni guthukiriria andu tacio tiganaga nao. Mwathani agocwo. Koguo muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwira atiriri ungithoma ibuku ria Proverb 14 muhari wa 30 irauga atiriri ngoro horeri
nĩo muoyo wa mwĩrĩ ĩndĩ wũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ. Mwathani agocwo. Wũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ. Nĩkĩonaga andũ arĩa othe me wũiru haha matitheũkaga tondũ kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩcaũndaga haha. Mwathani agocwo. Reke ngũhoere na ngũkũmĩre roho wa wũiru thĩinĩ waku na arĩa makũrigicĩirie. Njoke ngũgũithĩrie mũndũ wothe wanarũgamana na wũiru na maũndũ maku nĩgetha ndũgathiĩ mbere. Akorwo mũhoi Ngai, akorwo mũndũ ũthiaga kwago, acio othe nĩ mekũgwa nĩgetha tũthiĩ mbere, tũhingũrĩrwo hingo ici tũhingĩte na wũiru tũkinye kũrĩa Ngai arenda. Mwathani agocwo. Ngai nĩ ndagũtĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ hinya. Ũmũthĩ ũratũgũithĩria mũhianano wa wũiru. Kũngĩkorwo ngoro citũ Baba nĩ irĩ wũiru nĩ twawoha na nĩ twarega mbegũ ĩyo katika jina la Yesu. Andũ arĩa matũrigicĩirie maiyũrĩtwo nĩ wũiru, Mwathani Ngai wakwa nĩ twĩyamũrania na wũiru ũcio Ngai. Andũ arĩa matũhoyagĩra ũru nĩ ũndũ wa kũigua wũiru, arĩa matũthiagĩra kwago nĩguo tũtigathereme, Mwathani ndakũhoya wĩtĩkĩre Jehova gũtũgũithĩria mũhianano wa wũiru kũrĩa tũrutaga mawĩra makambuni-inĩ. Andũ arĩa maiyũragwo nĩ wũiru magacaria arĩa megũtũthiĩra, tunafunga hiyo maroho. Mwathani maũndũ maitũ marĩa manahingĩrĩrio nĩ wũiru ũmũthĩ ĩtĩkĩra igũrũ rĩtũhingũkĩre, mũhianano ũyũ ũgwe ũtũhingũrĩre njĩra nĩgetha ũtũkinyie kũrĩa wanenda Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Ndarathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri Ngai wa TV ĩno ya Pacific Waves. Ona Ngai witũ ũrĩa ũmenyitĩrĩire arorathimwo nĩwe. Ona ithuĩ tũhete platform kuo tũrathime Ngai. Mwathani ĩka wega ngumo ya rĩtwa rĩaku ĩhunje kũndũ guothe, rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Nĩ ndagũtĩa tondũ nĩ wanjigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Shalom. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo na nĩ njũĩ wetĩkia hamwe na kiugo kĩrĩa kĩrarũgamanĩte nawe ta wũiru ũmũthĩ nĩ kĩehera na nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ mũthenya ũngĩ ta ũyũ. Shalom. Ngai arokwenda. Amen. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta magũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. A dream of studying in the USA. Unlock your dream of studying in the USA with International Students Consultants, a trusted and registered entity in the Washington state. We specialize in helping students from Africa connect with top-tier universities and colleges across the United States. Why choose us? You see, navigating the journey to studying in the US can be complex, but we make it simple and seamless. Our team of experts provide personalized support to help you every step of the way, from choosing the right school to securing your visa. We offer a range of reputable services, including connecting students with reputable U.S. educational institutions, providing expert advice on college or university selection, assisting with application processes, offering guidance on scholarship and financial aid, supporting students with the visa, application and travel arrangements, and exchange programs. Remember, your American education journey starts here. Let's turn your dreams into reality. Get in touch with us today via WhatsApp message only. Our number is +1 206 657 9476. Or write us an email or log on to our website running on your screen. U.S. International Students Consultants, unlocking your American education opportunity. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.
Pacific, Pacific.